Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthangu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie imbere ya Ngai witu twihureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twihumbeire ngunio nginya ikumire.
nĩ mũmenyereirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ mũrĩ na ũira wa atĩ Jesu nĩ ahonokanagia tondũ nĩ amũhonoketie. Niĩ hakwa nĩ menyereirwo nĩ Mwathani na nĩ ndĩ na ũira Jesu nĩ mũthamaki. Nĩ ndĩ na ũira Jesu nĩ amenyagĩrĩra na Jesu nĩ agitagĩra na Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ahonokanagia. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku ũrĩa ũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩakwa. Nĩ thengio Ngai. Ti therũ nĩ ũhoti waku mũnene. Nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩngĩ gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova nĩgetha nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ Mwathani. Nyanĩrĩre na njuge Jesu nĩ agitagĩra na nĩ atũragia na nĩ ahonokanagia. Na nyanĩrĩre njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki. Nyanĩrĩre njuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio Ngai. Wanjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha ngũgocithie na ngũtĩithie. Ona niĩ ngũgoce na ngũtĩe nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Ona mũthenya wa ira Monday no ũratũmenyereire. Ona rĩu no ũtũmenyereire Ngai. Na nĩ warĩkia gũtũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani. We nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa kĩũĩo nĩ kĩrĩndĩ. We nĩwe ũkĩũĩ makĩria ma ũrĩa kĩũĩo nĩ andũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai ũrĩ tha, we Ngai ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ũrwambarara mũno gũkũ thĩ guothe na wambarare matu-inĩ nĩ tondũ wĩ mũtheru. Na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Nĩ ngũcokeirie ngatho nĩ tondũ nĩ ũnyitĩte guoko. Nĩ thengio nĩ kũhe kĩgongona gĩkĩ gĩtagwo Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria ngorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani. Tondũ ti kwagĩrĩra gwakwa ona ti hinya wakwa. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ona ti kũgacĩra gwakwa. No nĩ ũhoti na ũtugi na nĩ hinya waku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Jehova twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we wĩ Ngai. Twoiga we wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Mwathani. Twoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ti therũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndakwambararia mũno. Ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na wĩtĩkĩre gũtũtongoria rĩwe. Wĩtĩkĩre gũtũrĩithia rĩwe. Wĩtĩkĩre gũtũgitĩra rĩwe. Wĩtĩkĩre gũtũhonokia na gũtũmenyerera rĩwe. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwarana na ithuĩ. Ona tũkĩruta wĩra waku Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũthoma ibuku rĩa Jeremia. Nĩ tũrĩkĩtie 46 tũrorete kũingĩra 47. Tũhe roho wa ũũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ Mwathani. Thĩinĩ wa Jeremia 47. Ndamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kiugo gĩaku. Aria na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He roho wa ũũgĩ wa gũtaũra kiugo gĩkĩ na kwaria mũgambo ũyũ. Tũhe mbuguĩro no tũhe gũtaũkwo. No tũhe ũũgĩ wa na thĩinĩ mũno Mwathani.
no tuhe ũmenyo nigetha tutaũkwo na tumenyane kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgĩ na ũmenyo waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Witũ nĩ amũhotanĩire mũno. Nĩ ndagoca Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, tondũ kuonana rĩngĩ nĩ kĩama gĩa ithe witũ. Ũguo nĩ ndakena ndakuona na ndoiga Ngai agocwo mũno, tondũ onawe nĩ wehokerwo mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo wĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wehokerwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ akwendete. Wehokerwo nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ agũthikagĩrĩria. Nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitanĩra, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno kũrĩ inyuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai na ngoiga Ngai amũrathime, tondũ ona wikendi ĩyo na nginyagia rĩu no mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wega mũno na mahoya, na mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya, mũkanyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na mahoya, na ũtorania wa Ngai witũ ũkonekana. Thũmbĩ ya ũtoria ĩ igũrũ rĩaku, thũmbĩ ya ũhotani ĩ igũrũ rĩaku, thũmbĩ ya ũtungata ĩrĩ igũrũ rĩaku. Ũguo menya wĩ mũrathime na thũmbĩ icio ithatũ, tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire cio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai ona nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na Ngai kũhe hinya tu gũkorwo ndĩ njĩra-inĩ ciake. Ngai kũhe hinya tu gũkorwo ndĩrĩ ũtungata-inĩ wake. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndĩkanĩire na Ngai wakwa, kĩu nĩ gĩakwa na Ngai. Nawe kĩrĩkanĩro kĩrĩa ũrĩkanĩire na Ngai, reke gĩkorwo gĩ gĩaku na Ngai. Tondũ ithuĩ nĩ matua mega tũtuĩte na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma gũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtekũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook na TikTok, inyuothe Ngai amũrathime. Ĩno nĩ mĩtambo andũ mehũnĩtie nayo, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩgagĩkinyĩrĩra andũ. No oro nayo no ĩgũcenjia, no ĩkũgarũrũka, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩgarũrũka. Maũndũ mothe no megũcenjia, no kiugo kĩa Ngai gĩtingĩcenjia. Ngai witũ aromũrathima. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, andũ nyendete mũno na andũ tũnyitanagĩra nao, na andũ njaragĩria ũhoro wa Ngai na magathikĩrĩria, arahũkai. Ongererai mathaa ma kũhoya, no ti mahoya ceremonio kana mahoya ma cover up. Nĩ mahoya moimĩte ũriku-inĩ wa ngoro yaku thĩinĩ, mahoya matarĩ na ũndũ marahitha, mahoya matarĩ na ũcuke, mahoya ma gũtongorio nĩ roho wa Ngai no ti mũndũ, mahoya ma gũtongorio nĩ ũtatũ mũtheru, nĩmo marabatarania. Ihinda rĩrĩ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa ũgwati,
tũrĩ ihinda-inĩ rĩa mũtino, no kwĩna Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Arahũkai twanĩrĩre na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ta Ngai ũrĩa twendete, tondũ Ngai ũyũ ndarĩ ũhinga na ndarĩ ũiru na ndarĩ rũthũũro, na Ngai ũyũ witũ ndarĩ competition yondũ. Ũguo Ngai nĩ Ngai. Nĩ tũharĩrĩirie igongona inene rĩa kũhoera ciana na kũhoya hamwe na ciana citũ mweri 6 Friday ĩno. Ũguo nĩguo tũgĩte kĩrĩko na Ngai, na ngacoka ngagĩa kĩrĩko na andũ a Ngai na inyuĩ na tũkagĩa kĩrĩko kĩu, na kĩrĩko kĩu nĩ kĩamũre nĩ Ngai. Kĩrĩkanĩro kĩu nĩ gĩtherie nĩ Ngai, tondũ gĩatangathĩtwo tene. Nĩ mũthenya ũmwe ndĩratua mũthenya mũnene harĩ niĩ wa ciathĩ iria ndanakorwo nacio nene na ciĩna ũtungata mũritũ wĩna impact thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩ ũndũ ũkũbatara mahoya mũno, na nĩ ngatho nĩ arĩa marandũmĩra audio na makarũgama na mũthenya ũcio na hinya. Ti niĩ ngũthurĩte, nĩ Ngai ũgũthurĩte. Ndũgatigithĩrie mahoya macio, mũtigatigithĩrie mahoya macio o nginya mũthenya ũcio ũcoke na thutha, na nĩgetha Ngai witũ onekane Ngai, tondũ egũtũũra Ngai. Ũguo mweri 6 nĩ Friday ĩno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndũkamake nĩ marĩa mahĩtũkĩte mbere, ndũkamake nĩ marĩa mahĩtanĩtwo namo. Njugaga ũgĩ ndwambagia, ona ũmenyo ndwambagia. Ũguo nĩ wega ũngĩona nĩ hateretha handũ ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo ruondũ. We ikara ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithuĩ mahoya maitũ marĩa tũratangatha nĩ ma Friday. Mahoya maitũ marĩa twanĩrĩire nĩ ma mweri 6 Monthly Prayers. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai witũ atwamũrĩire, na nĩ ndĩ na kĩrĩko na Ngai. No nyite mũno, na kĩrĩko gĩa ũthĩnjĩri na Ngai gĩkoragwo gĩ kĩrũmu, tondũ Ngai nĩ oigĩte nĩ arĩhingagia ciĩranĩro na irĩko cia andũ ake. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Iburahĩmu ndagĩthũkirie. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Musa ndagĩthatirie. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa narĩkanĩra na ndungata ciake cia nabii, Ngai witũ ndathatagia kĩrĩko kĩa andũ ake. Ngai witũ ndathahagia kĩrĩko kĩa andũ ake. Ũguo nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩa Ngai, na nĩ wega kũrũmĩrĩra kĩrĩko kĩrĩa kĩna hinya wa ũtatũ mũtheru. Nĩ kĩrĩko tũgĩte mũthenya wa Friday, na nĩ kĩrĩko tũgĩte na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe ũkaheo wĩra wa gũtuĩka Harũni na Huri, wa kũnyitĩrĩra no ti wa gũthekerera, wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, wa kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo we nĩwe ũthurĩtwo, na handũ hothe wona hakĩhĩtana nĩwe, tondũ nĩwe ũtarũgamĩte mwanya-inĩ, na tondũ nĩwe ũhetwo wĩra wa kũrũgama mwanya-inĩ, ũguo hahĩtana nĩwe. Athaki a mũbira nĩ mabangagwo nĩ coach kũringana mũndũ na namba ĩrĩa athakagĩra, na matigagĩrĩra nĩ mabangana wega, na matigagĩrĩra nĩ maruta wĩra mwega. Onawe namba ĩrĩa ũkũhota kũnyitanyita, mbere ĩrĩa ũkũhota kũnyitanyita wambatie ya mahoya na ya mathaithana harĩ Ithe witũ, na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai nĩ egũkũhe ũũgĩ. Ciũria nyingĩ itigũteithia, mĩario mĩingĩ ndĩgũteithia.
Kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ mahoya. Kĩrĩa gĩgũgũteithia nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara wĩhokeku-inĩ wa Ngai. Ũguo nĩ ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo na mũkarũgama mwanya-inĩ, na ngamenya ndĩrero Ngai amũhithe mũno mũno na mũtoranĩrie. Ũguo mweri 6 tũgakinya tene na twĩre Ngai witũ atũhe magongona ma ngatho, tondũ mwaka ũmwe ariũ na arĩ ithe witũ ũngĩtara ona no ũconoke. Ũtare maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire, ũtare mbara iria Ngai akũhotanĩire, ũtare wĩra ũrĩa Ngai akũrutĩire, ũgima wa mwĩrĩ Ngai akũhete, no nĩ ũraigua thĩna gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ũraigua thĩna kwĩra Ngai nĩ thengio. Ndũkaigue thĩna, ĩra Ngai nĩ thengio, na ũrute igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai aromũrathima, Ngai aromũhe thayũ na gĩkeno, na wega wa Ngai ũmũigane. Nĩtũthomete wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũthomete maũndũ mena ũhotani ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Na oho no tũthomete maũndũ mena kĩguni ũhonokio-inĩ. No tũthomete maũndũ mena ũmenyo rũgendo rwa matu-inĩ. No tũthomete maũndũ mena ũritũ mũno ma gũtũma tũtaũkwo nĩ ũnabii ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Nĩ ũtũmĩte tũtaũkwo nĩ mbara cia kĩroho ũrĩa ciarahũkaga na ũrĩa Ngai witũ acithengagia na agacinina. Na ũngĩmenya rũhuho rwa kuma kusini rũkaga na mwaki nĩ rwĩgitagwo. Ũngĩmenya rũhuho rwa kuma gathigathini rũkaga na kũmomora nĩ rwĩgitagwo. Ũngĩmenya rũhuho rwa kuma kaskazini rũkaga ũrĩa rũtariĩ na mahiga na makũmbĩ na kĩ, nĩ rwĩhagĩrĩrwo, na Ngai agakũhe ũgĩ wa kũinamĩrĩra huho icio ihĩtũke. Ngai arogũteithia tondũ rũhuho gũtirĩ mwena rũtangiuma, tondũ mwene ruo nĩwe oĩ gĩtũmi kĩa ruo. Ngai arondeithia tondũ mbura ya mbembe nĩ Ngai ũĩ kũrĩa yumaga, na nĩ Ngai ũĩ gĩtũmi kĩayo. Ũguo Ngai ũyũ uragia mbura ya mbembe ĩrĩ mahũra ma Misiri, na ĩrĩ kũririkania Mũisiraeli nĩ mwĩte na nĩ mũthure, arogocwo mũno. Ngai ũyũ arwambarario mũno. No ndũgetĩkĩre rũrĩmĩ rwaku rũhũthĩke kũmenereria kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte. Ndũgetĩkĩre meciria maku mecirie ũru igũrũ wa wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Ngai witũ arokũhotanĩra. Guoko gwaku reke gũkorwo kũrĩ gwa kũrathimana na kũhoera arĩa arwaru, arĩa marwarĩire marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. No ciara ciaku itigakorwo ci cia kuorota wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie kana kĩrĩa Ngai arathimĩte. Ũguo Ngai aromũteithia na Ngai aromũririkana mũno na Ngai aromũhotanĩra. Nĩmĩ cianyu nĩ itiga gũtuĩka cia njukũ na cia kũhũrithania, nĩ ituĩke nĩmĩ cia kũgoca Ngai. Tigana na ndeto cia andũ, tiga gũtinda ũkiuga ũrĩa kũhana na ũrĩa kũraikara. Gũtirĩ mũndũ ruo no cio ũrera nĩoĩ. Iganĩra na rũrĩmĩ rwaku rũgoce Ngai. Iganĩra na rũrĩmĩ rwaku rwambararie Ngai. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũhoyanĩre, rũhe wĩra wa kũruta. Tiga kũreka rũrĩmĩ rwaku rũheo kĩbarũa nĩ Saitani. Tiga kũreka rũrĩmĩ rwaku rũheo kĩbarũa nĩ ndamathia. Reke rũrĩmĩ rwaku rũheo wĩra nĩ Roho Mũtheru. Nĩmĩ citũ ingĩethwo nĩ Roho Mũtheru, maũndũ maingĩ nĩ mekwagĩra.
Ngai witũ aromũteithia mũno mũkĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai na njĩra ya mahoya, mũkĩnyitĩrĩra na njĩra ya mahoya, mũkĩngwetaga na rĩtwa rĩakwa. Njĩtagwo John Gĩthiro wa Nding'ũri, no ũngĩenda gũ-succeed mahoya-inĩ gweta marĩtwa merĩ nĩmo ma deliverance. Mahoya ma deliverance mendaga marĩtwa merĩ okorwo ndũrĩ wamenya, na nĩ kwĩ hĩndĩ ndamũhutĩirie ũguo. Marĩtwa makwa nĩ John Gĩthire, ihoya rĩa deliverance, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ona ningĩ tuo gũkũhoera Ellen Wambui, ngũgwĩta Ellen Wambui, ndikĩragia hau. Bwana asifiwe sana. Sara Mũrugi, Lucy Wanjiru, Benedita Wanjikũ. Bwana asifiwe sana. Wangeci rĩu rĩngĩ ndũgũkĩnjĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkareke rũrĩmĩ rwaku rũritũhio nĩ Saitani kũngweta, tondũ nĩ rũritũhagio nĩ Saitani. Ndũkareke rũrĩmĩ rwaku rũritũhio nĩ Saitani kũngweta ũkĩhoera. Kana ugage ndungata ĩno ngweta na rĩtwa. Ona nĩ ngũgwetaga na marĩtwa tondũ wĩ ibuku-inĩ rĩakwa rĩa mahoya. Na Ngai witũ nĩ atũteithie mũno nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkĩrĩ mbere itũ. Ũguo nĩ tũthomete na tũkamenya, na rĩu nĩ tũrakinyire Jeremia 46 na nĩ tũrorete kũingĩra Jeremia 47, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia o thĩinĩ wa Jeremia 47 tondũ gĩkĩ nĩ kiugo gĩake. Na kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ na nĩ kĩrĩ ũtorania mũnene. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ tũhoyagĩra andũ othe arĩ ega na arĩ oru, tondũ nĩkĩo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai okire mũhuro wa riũa gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Ndokire nĩ tondũ waku we mwega, niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mwega. Ũguo Jesu okire nĩ tondũ wakwa, na agĩũka nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ ũrĩa my brother ũrĩa wĩ mũtaro, nĩ tondũ wa ũrĩu. Agĩũka nĩ tondũ wa my sister ũrĩa ũrĩ ũrebi-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ariũ a baba na arĩ a maitũ. Ũguo ngamanyitĩrĩra mũno na tũkanyitana mũno nĩgetha tũhote kũmagarũra, na ngathaitha Ngai etĩkĩre kũmahonokia tondũ nĩkĩo thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na akũhe ũgĩ na akũhe ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Kĩrathimo gĩaku gĩtibatiĩ kũbangĩrwo nĩ mũndũ. Kĩrathimo gĩaku gĩtibatiĩ kũbangĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũgwati kũgĩa kĩrĩko atĩ warathimwo nĩ ũkanjĩkĩra ũndũ mũna na mũndũ. Kũu nĩ kwĩhĩtithia mũndũ mwĩhĩtwa, na rĩngĩ andũ aingĩ matirĩ thĩinĩ wa mwĩhĩtwa-inĩ ũcio. Ũtungata wa Ngai nĩ wendaga ũgĩ mũingĩ na nĩ wendaga ũmenyo mũingĩ, na ona ũkĩarĩria mũndũ kana ona ũkĩarĩria andũ aya, ndũkanatue nĩ ciana ũrarĩria, ndũkanatue nĩ andũ akĩĩgu ũrarĩria. Aya nĩ andũ maamũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ andũ mathurĩtwo nĩ Ngai, na nĩ andũ mateithĩtio na njĩra nditũ mũno, na nĩ moĩ gwĩka wega ona matekwĩrwo, nĩ moĩ gũthaithana ona matekũringĩrĩrio, nĩ moĩ njĩru na nĩ moĩ njĩthĩ, tondũ maitho mao nĩ ma kĩroho nĩ marona, matũ mao nĩ ma kĩroho nĩ maraigua. Ũguo aya nĩ andũ a Ngai, na andũ matabatiĩ gũtinda makĩrwo mwarathimwo mwĩke ũndũ mũna. Mabatiĩ nĩ kwĩrwo gocai Ngai, na ũgoce Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũgũteithia nayo. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra.
nĩ kĩama kĩa Ngai gũkorwo tũkinyĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47. Gĩkĩ nĩ kĩama. Rekei ndĩmwĩre, ũngĩtara rĩrĩa twambĩrĩirie ibuku rĩa Jeremia nĩ rũgendo. Nĩ rũgendo. No ngĩkorwo Ngai nĩ aratũhotithirie na tũroima thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na tũramenya ũhoro wa mũmethũri wa tũtembe. Ona rĩrĩ nĩ tũgũtobora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo thĩinĩ wa Jeremia 47 tũkĩingĩra. Ithuothe rekei twĩnyihĩrie Ngai na tũmwĩra nĩ thengio. Na tũmwĩre athiĩ na mbere na gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩake. Ũguo ũyũ nĩwe Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 kamũra-inĩ ka mbere atĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ũcio mũnabii ĩkoniĩ Afilisti o mbere Firaũni atanahũra Gaza. Ĩkoniĩ Afilisti o mbere Firaũni atanahũra Gaza. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ũcio mũnabii ĩkoniĩ Afilisti o mbere Firaũni atanahũra Gaza. Ũguo yamũkinyĩrĩire tene. Tathikĩrĩria ũiguo ũrĩa Jehova aroiga kuma kanua-inĩ ka mũnabii wake mũnabii Jeremia. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, he kĩguũ kĩa maaĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe, rũthike thĩ. Ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. He hĩndĩ ira na ũmũthĩ ngoretwo ngĩ-revisit mĩcemanio ĩigana ũna ya andũ, ti yakwa, ya andũ. Harĩ mũtumia ũmwe o mĩcemanio-inĩ ya kambĩni, na twanatungata nake mũno, akĩheo handũ ahoithie na agĩũkĩrĩrwo mũno, no ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Handũ ha kuuga Kenya kwanza akiuga Kenya kwisha. Andũ arĩa mamũrigicĩirie makĩmũthekerera mũno, no rũrĩmĩ nĩ Ngai ũrũtongoragia. Namba yake ndĩnayo haha. Nĩ nderire andũ arĩa mandigicĩirie, ũguo oiga nĩguo kũrĩ. Andũ arĩa marĩ hakuhĩ na niĩ ngĩmera ũguo hoya. Ndarora ndone thĩinĩ wa Roho Mũtheru, no nake akĩona ta tondoira, na andũ magĩtheka mũno. Ngĩmenya rũrũ nĩ rũrĩmĩ rwa Ngai, rũrũ nĩ rũrĩmĩ rwa Ngai. Na ngĩthaitha Ngai mũno na ngĩmũhitha mũno. Na tũgĩtũngana nake handũ petrol station-inĩ agĩthiĩ kũhunjia. Ngĩmũihũrĩria ngari maguta, ngĩmwĩra maguta maya ndagwĩkĩrĩra ngari nĩ gũkũhitha ndakũhitha maguta-inĩ handũ tangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. No ndiamwĩrire nĩkĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na akĩinũka na agĩgĩthiĩ kũrĩa anjĩrire athiĩ kũhunjia. Twatũnganire petrol-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, matũ nĩ maiguaga, maitho nĩ monaga,
rurimi ni rwaragia. Muririre uria andu mararira ni urakinya gite-ini gia thamaki. Mwanukire uria andu maranuka ni urakinya gite-ini kia Ngai uria uri hinya. Bwana asifiwe sana. Mwaririria wa ngoro ino yaku ni Jesu Kristo. Muteteri wa ngoro ino yakwa ni Jesu Kristo. Mugiteri wa muoyo waku ni Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Muhuri wa wira uria ukurutwo ni Jesu Kristo. Mwaririria wa kigongona ni Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Muhumukiria andu ake makayuririrwo ni wega na utugi wa Ngai ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Mwaririria waku ni Jesu Kristo. Kwanuko ni gukwanuko, kiriro ni gikuiguo, maithori ni meguiteka ariu na ithe witu, no mutuhaturi thina-ini uyu na ruo-ini ruru ni Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Muyuro wa rui ni muyuru, no ndugetikire guthererio ni rui rwa uru, ndugetikire guthererio ni rui rwa ruthuro, ndugetikire guthererio ni rui rwa uiru. Rui rwa uiru wotungata ndugetikire ruguthererie. Rui rwa uiru wa wira wa Ngai ndugetikire rukunine, tondu muyuro uyu wikuo. Muyuro wa uru wa ngoro ndukareke guthererie. Muyuro wa ruthuro ndukareke guthererie. Thiku ici ni kuritu, tondu mundu araguikaria thi agakuhe uhoro wa mundu nigetha umuthure uria muthuire, ukanyuithio roho wa marakara, ukanyuithio roho wa ruthuro, no ukanyuithio roho wa rumena. Muyuro uyu ugiuka guthereria ruthuro wi thiini waruo, tondu ni wanyuithirio roho wa ruthuro utari na gitumi, ni wanyuithirio roho wa rumena utari na gitumi, ni wanyuithirio roho wa uiru utari na gitumi. Ona ungiurio ri ndungihota gucokia, ona ungirora ri ndungihota kuona, ona ungithikiriria ri no uremwo ni kuigua. Ariu na ari a ithe witu, thinu ikianuka na ikirira, Ngai arokuhitha na hithe, Ngai arokugitira na ngitire. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni munene.
kiguo kia mai kiroima na kũ mwena wa gathigathini na kĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno. Nĩ ũgũkuo nĩ rũĩ rũrũ rwa Njuko, nĩ ũgũkuo nĩ rũĩ rũrũ rwa Rũmena, nĩ wanyuithio maĩ ma rũĩ ma Rũthũũro na ma Ũiru, nĩ wanyuithio maĩ macio. Mũiyũro ũyũ nĩ wa gũkururia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndutige kũreka meciria maku mathũkio, ndutige kũreka ngoro yaku ĩthũkio, ndutige kũreka mwĩrĩ ũyũ waku ũthũkio, tondũ mũiyũro ũyũ wa maĩ, kĩguo gĩkĩ kĩa maĩ, Jeremia akĩaria akiuga o mbere Firaũni atanahũra Gaza, akĩheana ũhoro ũyũ. Gũkũ thĩ kũiyũire mũtino, gũkũ thĩ kũiyũire mathĩna, gũkũ thĩ kũiyũire amena Kristo, gũkũ thĩ kũiyũire anyarari a watho wa Ngai, gũkũ thĩ kwĩna anyarari a ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩo mangĩkũnyuithia roho wa kũnyarara. Rũĩ rwaiyũra kuma mwena wa gathigathini rũgĩtwara waganu wa kũnyarara, ũgũkorwo ho. Rũgĩtwara waganu wa gũthũũra, ũgũkorwo ho. Rũgĩtwara waganu wa ũiru, tondũ nĩ ũnyuithirio roho wa ũiru, ũgũkorwo ho. Na nduma ũiru-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Nĩngiraga ngeciria ũhoro wa mũtũrĩre wa mũndũ. Baba witũ mũkũrũ, baba witũ mũkũrũ ta baba wa Saũlũ, rĩrĩa njohi yanyuirwo maĩ mahiũ ya mbere biũ, ĩrĩa andũ moigaga atĩrĩrĩ, atĩ ona mahoria matawa rĩ, no tũkũnyua. Rĩrĩa ndaimono ĩyo ya ethano yaingĩrire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩambĩrĩria kũnũha athuri na atumia, baba witũ hĩndĩ ĩyo ndoimĩrĩte kambĩ, ndoimĩrĩte kambĩ, na nĩ ahutahutagia kanini. No mũthuri manyuaga nake rĩ, akĩona atĩrĩrĩ, hĩ, mũrũ wa ng'ania rĩ, mũrũ wa mũcai rĩ, ndanoimĩra ũmũthĩ, reke ndĩmũtwarĩre gakirathi akĩnyuĩre mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Reke ndĩmũtwarĩre kanini akĩnyuĩre mũciĩ. We akĩnyua gake, iyo nake ndanyuire, akuire tũkirathi twĩrĩ, akiuga tũkũgerera hanaĩ, tũthiĩ tũnyue tũrĩ ithuĩ rĩ. Na agĩkinya mũciĩ, akĩmwĩra ndoka na gakirathi, ndamenya ndũnoimĩra, na niĩ rĩ, ndamenya gũka tũnyuĩre haha tũkĩrĩaga gakima. Gĩkuũ kĩarutwo nduka-inĩ gĩa gũkora mũciĩ. Manyua makorirwo hau makuĩte, na tũgĩkĩmũthika. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkũnyuithia ũrũrũ wa gũkũninithia. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkũnyuithia roho wa gĩkuũ, tondũ mararũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai. Menyerera, gĩkuũ gĩtikoime bũrũri wa kũraihu gĩgũkore nyũmba, nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo wa Ngai. Tuona mami mũkũrũ akĩrutaga wĩra akoiga atĩ rĩu tondũ tene nĩ marehaga na makanyuĩra haha rĩ, tondũ ti rĩa mbere ona mĩaka yothe matũrĩte manyuĩrĩire haha rĩ, itangĩgĩtuĩra bamĩrĩ ya mũthuri ũyũ kana nduĩra mũthuri ũyũ, ũguo akĩriguo matũrĩte mekĩte. Bwana asifiwe sana.
Saitani ni arakubanga gukunina na gukuninira moko-ini marata. Saitani ni onete njata yaku ni irasaini, akamenye kurehera miario miritu ya gukurumithia ta Balaki na Balamu. Bwana asifiwe sana. Kuma kanuni ka murata. Ukerumithia, ukeninithia. Muyuro uyu ugagukua. Kiguo giki gigakunina. Ngai witu ni mwihokeku. Mundu akoima na ituhuhu riake ririo ima nario, akamenya ndirenda kuheng'ania ndeto ici, no Saitani abangite niwe uraninwo, tondu nduri kundu kungi unginyitukirio tiga kiugo-ini kia Ngai. Nduri handu hangi ungionekanira tiga kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Ndeto ingi uri heagwo thikagiriria, ukamenya riu ici ni cia kunina Saitani ubangite kunina kana Ngai urenda ndure muoyo. Ikuo ni ihariririe na ihaririirio na njira ya kiroho. Kiguo ni kihariririe na kihaririirio na njira ya kiroho. Ni thengio tondu ndimuheaga uhoro na ni muthikagiriria. Gikuo giaku ni kihariririe na rurimi rwa njuko kana rwa rumena. Muthiro waku uhaririirio guikara hau ugathikiriria ruthuro na uiru na njuko, menya ni mwisho waku. Ni kiguo na nigiguthereria andu aingi giki ariu na arithe witu kwanja gia guikara thi uthikiririe ni ugukorwo na thina, na niguo wendete kuigua. Haiya ati he kiguo kia mai kiroima na kuu mwena wa gathigathini, ndakio gigatuika rũĩ rũiyũru muno, rucoke rune na ndwere ciothe ruthike thi, ona kiria giothe kirikuo, na ruthike itura rianyu, ona andu aria marituraga, nao andu ni makanirira, nao aria othe maturaga bururi wanyu marire makianukaga. Andu marire makianukaga makiuragia nginya ona ng'ania ni athie na rũĩ rũrũ tondu ni ikarire thi agithikiriria maundu matari kiguni, ni ikarire thi agithikiriria maundu matari na njira, ona kana ni mama kana ni mama heni ni waikarire thi ugithikiriria, ukimenithanio na Jeremia, ukihurithanio na kigongona kia Ngai, ukieherera. Muthiro woka ndwitigwo thutha, no wiririre. Mwathani erogocwo. Kunina nuo kwarekererio na kiguo kiarekererio gitie gutigana thutha, na kirio kwamba kwehererio ni riri wa Ngai, kirio kwamba kwehererio ni utugi wa Ngai, na ni ugwati ukiehererio riri wa Ngai irio-ini ciaku na ndere-ini ciaku cia kumandira mutu kana cia guthondekera kimere. Ni ugwati, ni ugwati, ni ugwati ukiehererio utugi wa Ngai, ni ugwati, ni ugwati ukiehererio gikeno kia honokio, ugiciria ni hindi kigacirite. Ndakwira baba witu atwarirwo gikuo gwake mucii, ona no moigire na ndirona itajira atiriri ngirathi na yuma haha iha toni ugwatirio mucari ni murata. Bwana asifiwe sana. Menyerera kiguo giki kiroima na kuu mwena wa gathigathini gitigakorwo giukite gukunina spiritually,
gĩtigakoo gĩũkĩte gũgũthatia na gĩtũme mĩaka yaku yothe ĩrĩa ũtungatĩte Ngai ĩtuĩke ya tũhũ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kĩguũ kĩrĩa tũĩ nĩ kĩa maĩ. Kĩguũ kĩrĩa tũngĩciria ũhoro wakĩo nĩ kĩa maĩ. Mũiyũro ũrĩa tũngĩciria nĩ wa njũĩ, no nĩ kũrĩ na mũiyũro ũngĩ ũrathereria kanitha wa Ngai, ũrathereria andũ a Ngai, ũretwo njuko, ũretwo rũmena, ũretwo ũiru, na ũkanyuithio ũiru ũcio, na ũkanyuithio rũmena rũu, ũnyarare mũndũ ũtarĩ ũndũ ũĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũiyũro ũrĩa wĩkuo na wĩ makanitha-inĩ nĩ wa macindano. Ũkaingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ ũtoima ũingĩre thĩinĩ wakĩo. Ũguo mũiyũro woka ũgũtaranĩrio hau. Ndakwĩrire ũgĩe na stamina magũrũ-inĩ maku ũhote kũrũgama wega. Ũhote kũrũgama wega. Tondũ mũiyũro wa kĩguũ nĩ ũgũgũkua. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na nĩ arĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Jehova ekuga atĩrĩrĩ, he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe, rũthike thĩ. Thĩ nĩ gũthikwo na gũthika thĩ, reke ndĩmwĩre nĩ ũgwati, tondũ thĩ gũthikwo nginya ciana cia ngenge, ĩgũthikwo nginya andũ matakinyĩtie matukũ, nĩ tondũ wa mũiyũro ũyũ. Tiga kũreka rũĩ rwa rũthũũro rũgerere matũ-inĩ maku. Tiga kũreka rũĩ rwa njuko kana mũiyũro wa njuko ũgerere matũ-inĩ maku. Tiga kũreka kĩguũ kĩgerere rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Tiga mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kũ-entertain. Tiga kũreka mũiyũro wa rũĩ ũgerere ngoro-inĩ yaku, tondũ ũgũtaranĩrio hamwe na arĩa maraninwo, ũgũtaranĩrio hamwe na arĩa marathikwo nĩ thĩ. Ngai ndũkareke mũndũ waigua mũgambo ũyũ athikwo nĩ thĩ. Na arĩa merebo-inĩ ya mũiyũro wa kũigua na gũthikĩrĩria na kwenda gũthikĩrĩria, ruta andũ aya nyota ya kwenda njuko na ya kwenda kũigua. Tondũ nyota ĩyo nĩwe ĩtindĩkagĩrĩria mũndũ, o ũrĩa mũndũ atindĩkagĩrĩrio nĩ nyota wa ũmaraya na ũtharia na ũici, o ũrĩa mũndũ atindĩkagĩrĩrio nĩ nyota ya kwenda gũthiĩ kũnyua njohi, kana ũrĩa atindĩkagĩrĩrio nĩ nyota ya kũnyua soda, ũguo noguo mũndũ atindĩkagĩrĩrio nĩ nyota ya kwenda kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni, ũkaiyũrwo nĩ mũiyũro wa maĩ. Nyota ũcio wa kwenda kũmenya ũthengie thĩinĩ waku. Enda kũmenya kiugo kĩa Ngai. Enda kũmenya ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ nĩ Jehova ũraria. Atĩ he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini. Bwana asifiwe sana. Nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune ndwere ciothe, rũthike thĩ. Rũthike thĩ, athuri mathikwo thĩ, atumia mathikwo thĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi mathikwo thĩ. Ngai ũrotũthara mũiyũro-inĩ ũyũ, ũyũ ũragerera matũ-inĩ maitũ, ũyũ ũratũhe nyota wa kwenda njuko, tondũ nĩ nyota.
ota cia maundu maria mangi ma mawaganu toko nduroi ni nyota ukaigwa ni wenda kuigua and then agika atia na agithia atia tiga uma muyuro-ini uyu tondu rũĩ ni rũkuna na ruo gukorwo na thina. Bwana asifiwe sana. Nari korwo watuika addict na kwenda kumenya mathani ma Ngai na kumahingia. Nari korwo watuika addict na kwenda kuhoya Ngai na guthaitha Ngai. Mwathani uyu arotuiguirira tha. Hey, ati rucoke rune na ndwere ciothe ruthike thi. Na ruguthika thi ona kiria giothe kirikuo. Niki kingi kiri thi kia bata tiga mundu. Ni mui mburi cianyu ititaragwo muthiro-ini. Ni mui ng'ombe cianyu ititaragwo muthiro-ini. Waigua guthika thi ukamenya ni mundu. Ni mui ndegwa cianyu cia gucokerithia macoki ititaragwo muthiro-ini wa thi. Ni mui itire handu ciekagirwo mathabu. Ngũkũ cianyu ciothe na mbata cianyu ciothe ri na nyoni cianyu ciothe ri gutire handu itaragirwo. Uguo thi kiuga ni thiko mundu niwe ukoragwo aroretwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhe hotani ariu na ari aithe witu. Ati ruthike thi ona kiria giothe kiriku. Ngai witu ni mwihokeku. Kuhindi twathomire thiini wa ibuku ria kuguririo na tugithoma tukiigua uhoro wa kwihio kwa ndibei, uhoro wa kwihio kwa mithabibu, uhoro wa kwihio kwa irio kana kwanangwo kwa irio. No tugithaitha Ngai ndugatunuhire ndibei, ndugatunuhire irio cia kuria. Bwana asifiwe sana. Ona hane tubatie guthaitha Ngai muno. Na wambe ume itindo-ini cia andu aria mendete kuigua. Wambe ume itindo-ini cia andu aria mendete kumenya maundu matari na kiguni na maundu matari na kiene. Nigetha Ngai akuhonokie. Ni ndironire undu ucio wina thina. Ona ninge koraho ati kurathia atia. Arabu nyarathurirwo EU. Nyarathurirwo chairman. Asa ndana thuru. Arali na kula cigana icio ni ndeto itaradeithia ni. Bwana asifiwe sana. Ndukareke itura ryanyu rigie na kieha tondu na itura ryanyu ni riguthikwo. Ndukareke mucii waku uthikwo ni muiyuro uyu. Ndukareke uturo waku uthikwo ihinda ritari ikinyu. Neno ni ndumiriri yoimite kanua-ini ka munabii wa Ngai witagwo Jeremia. Ngai arokuhe umenyo. Nigucokerera ringi laini ya keri nigetha ndukae kuga ndwaiguire, ndukanae kwigwatia ndwanyitire, ndukanae kuga ndiamenyire. Uhoro wa kigwatio wambiriirie na Adamu. Nari mundu wa mbere kumbwo ni Ngai. Na ni ugwati Adamu kayurire muti uria handu hakuga ni ndire ndekera akiwa ni mundu mukore waheire. Andu othe maroima wega-ini wa Ngai macokete kihumo-ini kia mugunda wa Edeni. Kora tigira guthii kanitha ndirerirwo ukagia na kigwatio. Nyoka ni ukite na wara ikagerera rurimi-ini rwa mutumia, ikagerera rurimi-ini rwa mundurume nigetha iruturure andu a Ngai maninwo ni kiguo giki. Iruturure andu a Ngai haria hega na hatheru
nigetha mathikwo thi tondu na rugano ri natulire ati twaria muti ni tugukũrana wega na ũru na tutigakua ni tugutura muoyo. Ngai witũ ni akũiguĩrĩre tha na njiguĩrĩre tha. Ni turatwarana wega ariũ na ithe witũ. O rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ mũkoyo no ruo rwahuthĩkire kũgũithia hinya wa mũndũ wa Ngai wetagwo Samson. O rũrĩmĩ-inĩ rwa mũndũ mũkoyo no ruo rwahuthĩkire kũgũithia King Suleiman. No menya mũndũ mũkoyo ũcio oimĩte kũndũ kũraihu mũno arĩ mũthamaki. Agĩũka na maguta ma goro mũno. Menyerera mũno na mũrũ wa ithe witũ. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, he kĩguũ kĩa maĩ kĩroima na kũu mwena wa gathigathini, nakĩo gĩgatuĩka rũĩ rũiyũru mũno, rũcoke rune na ndwere ciothe rũthike thĩ, ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, na rũthike itũũra rĩanyu, ona andũ arĩa marĩtũũraga. Nao andũ nĩ makanĩrĩra, nao arĩa othe matũũraga bũrũri wanyu marĩre makĩanũkaga. Tiga kũrĩria andũ a bũrũri nĩ tondũ wa kwenda gũthikĩrĩria ndeto itarĩ na kĩguni. Mũiyũro ũyũ wa njuko nĩ ũkweherere. Mũiyũro ũyũ wa rũthũũro nĩ ũkweherere. Mũiyũro ũyũ wa rũmena nĩ ũkweherere. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Mũiyũro ũyũ wĩtigithũkanie naguo tondũ nĩ ũgũthererio. Nĩ ta andũ arĩa wona mendete kũingĩrĩra mũno ũhoro wa bamĩrĩ cia andũ. Yũka kĩona mũndũ ũcio nenda kũmenya mũno. Na ta mũndũ wa Ngai, tuĩka mũndũ wa gũcokanagĩrĩria. Ndũgatuĩke mũndũ wa gũthikagĩrĩria mwena ũmwe ũtegũthikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ inyuĩ matũ manyu mahana banga, maiguaga na mwena ũmwe. Na waigua na mwena ũmwe ũgatua cira na ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ĩtĩkĩra kũiguaga na matũ ma kĩroho, tondũ matũ ma kĩroho nĩ merĩ. Gũtirĩ gũtũ gwa kĩroho, no nĩ kũrĩ matũ ma kĩroho. Ũguo matũ ma kĩroho nĩ maigana? Nĩ merĩ. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ritho rĩa kĩroho, no nĩ kũrĩ maitho ma kĩroho, tondũ Ngai ombĩte indo ciothe irĩ igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndũkanegwatie. Ritho rĩa kĩroho, maitho ma kĩroho, gũtũ gwa kĩroho, matũ ma kĩroho. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita ariũ na ithe witũ. Atĩ rũĩ rũrũ rũkũiyũra na rune na ndwere ciothe, na rũgũthiĩ rũgĩthikaga thĩ. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai ũrĩa we, na akĩmwarĩria na ndũmĩrĩri nditũ mũno. Uma mũthiro-inĩ, uma mũiyũro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa managũkenerera rĩrĩa ũgwĩte. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makũhoyagĩra ũgwe. Ngai nĩ egũkũhe kahiga ga kwĩnyitĩrĩra wĩyũkĩrie. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makwendagĩra ũru. Wethiĩ na mbere ona kũhanda mbeũ njega, ciaku no irĩmera, na ciaku irĩikio ikũmbĩ, ciao ciohwo itĩa cia gũcinwo, cikio mwaki-inĩ kurugucu. Jesu akĩaria na akiuga, ngano na thawani irĩkũ ikũranĩre. Bwana asifiwe sana. Ti mũhandi wa mbeũ njũru okire tu kwahanda mbeũ andũ metoro. Bwana asifiwe sana.
Nĩ kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ makahanda itindiĩ, kũrĩ andũ mathiaga ũtukũ makahanda thawani. No Jesu akiuga thawani ikuohwo itĩa cia gũcinwo, no ngano rĩ ĩkuohwo ikio ikombe. Geria kũhanda mbeũ njega nigetha ũiguo mũthithũ-inĩ wa Ngai. Tuĩka marũa mega megũthomeka nigetha ũiguo mũthithũ-inĩ wa Ngai. Tuĩka marũa mega mekwandĩkĩka nigetha Ngai witũ agũtigithũkanie na ũmũhoya agũtigithũkanie na huho ici na kĩguũ gĩkĩ. Ngai arokwamũra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atui cira nĩ matuage cira mathikĩrĩirie cira na matũmeri gũtũkua motho na gũtũkua ũrĩo. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ tũtingĩhota. Ngai nĩ atũteithie. No ithuĩ twĩ haha no tũhote tondũ mũrĩ andũ amũre. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Menyerera ndũgataranĩrio na kĩrĩa gĩothe kĩrathererio nĩ kĩguũ. Ndũgataranĩrio na kĩrĩa gĩothe kĩrenda kũninwo. Ndũgataranĩrio na kĩrĩa gĩothe kĩagĩte kũigua na gwathĩkĩra watho wa Ngai. Gwathĩkĩra watho wa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ bata. Gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũrĩ hinya. Gwathĩkĩra kiugo kĩa ũyũ ũrĩ ũhoti nĩ ũtorania mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 47 na twambĩrĩirie raini ya mbere twĩ raini ya kerĩ. Na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũririkana. Ngai witũ aromũhotanĩra na amũrute mũiyũro-inĩ ũyũ. Amũrute kĩguũ-inĩ gĩkĩ gĩtigagũthererie gĩkũninĩre nginya rũciaro rwaku. Gĩtigagũthererie gĩkũninĩre nginya andũ a bamĩrĩ yaku. Uma kĩguũ-inĩ gĩkĩ. Umai mwĩthare. Thĩĩno nĩ iroka kũnũhwo ariũ na arĩ ithe witũ. Ira ndĩratũmĩirwo ka video na ka audio nĩ mũndũ. Anajĩra Bishop, ndagũtũmĩra video na nĩgetha wone na Ngai akũrathime ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Turkey. He hĩndĩ waririo kiuga atĩrĩrĩ. Kaũndũ kau nĩ karangenirie ũrĩa aracokerire. Nĩngũcithirikanaga ũtukũ. Atĩ kwĩ hĩndĩ kũrĩthiaga kũracio ĩ. Endia mũirĩtu makoiga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai tũgũrĩrai mũirĩtu wega witũ nĩ original. Witũ ti fake. Tondũ nĩ kũrĩ na imũndũ ikũmbwo nĩ Saitani. Nĩ kũrĩ na ithuri ikũmbwo nĩ ndaimono. Robot. Tiga rĩu icio cia macini. Ira faction wega mũno. Tondũ thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Na hau nĩ wona nĩ twakinya hau. Hau thondeka andũ. Tarĩkei ndĩmwĩre. Ngai ndacindanagwo na ũmbi wake. Nĩ gũthira mũrathira. Arakĩnjĩra nĩ ndamakire. Na ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria mũno. Ngĩrigwo woiga atĩa nĩ njũĩ ona arĩo mĩtambo-inĩ. Na Ngai akũhoneria mũthuri mwarĩ wa ithe witũ. Atĩ ũkiuga airĩtu rĩ. Nĩ tũrĩambaga kũũria anake aitũ makĩgũrana. Kana nĩ original, kana hihi nĩ robot, kana nĩ fake. Nĩ ũndũ wa gũkĩihũria na kwĩongerera maũndũ maingĩ.
Rwera kindu magira ka audio na nyundo uria wiku nego gaikia status ine nigetha ukeyoere ndira Ngai ni thengio tondu andũ aya no maririkanaga nyura mahero ho hakiririkano maundu maingi ma maria njaritie mangi no moneke ta mategukinya kana ta matekuhinga mangi no moneke tari o kwaria no ni njaragia uhoro wa Ngai uhingagiria merirĩria ma ngoro yakwa njaragia uhoro wa Ngai uria nyendete na njaragia uhoro wa Ngai wi muoyo waigua ngikwira gwikiguo wimenyerere no menyera ruciaro rwaku ndeto ciene tigana nacio ndeto to itigana nacio tiga kunyuithio roho wa uru ni mundu tiga kunyuithio roho wa uiru ni mundu ni uguthererio muru na moro wa ithe witu aratanyu ni meguthererio mwĩroreire no aria mukuhota gutharatharai aria mukuhota kuirigirai ari na ithe witu Ngai ro tuiguirira tha tondu muyuro uyu ni muingi ndukareke itura lithikwo rithire ni tondu wa ruciaro na no uhote kwaria na wiri andu acio garurukai mutungate Ngai uria we ni magaruruke Ngai witu ndari na itheru Ngai witu ndari na ithako ari na rithe witu Ngai witu ndakoragwo njuka hagia Ngai ndakoragwo ari itheru Ngai ni Ngai ndukana tongorio ni tamaa ya mbeca utungata-ini wa Ngai tondu no itume wike maundu maingi muno moru na tamaa ya mbeca utungata-ini irehage ngarari nginya mucii ikarehe ngarari Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku ndukareke oninwo ni muyuro uyu kana ni kiguo giki ni muigua andu a Ngai uhoro ni muritu tarekei ndimwire Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno hakuhi kugira kanitha ithe nduona andu ni mobo ithe haya lile ni ihitia rimwe ria maria mundu ekite inene muno lirakaritie Jehova Ngai na yambiririe tari itheru ukiaga tumaguta ho kona ni weruha tuthite tukurite ukiaga tuguta ho kona ni watunguha ni waikara uria urenda we ugathie riu nginya ni mundu urombu Ngai arotuteithia Ngai aroturuirira Ngai arotuhitha tondu muthiro uyu urorete kurekererio kiguo giki kirorete kurekererio ngoro yaku theria ikorwo ina Jesu tiga gukua mundu ni tareke ngwire murigo mwe Ngai ajehereirie ni wa gukua mundu na ni no nginyonia thina ndionaga thina nyonaga Ngai nyiduru ndungijika ndakare ni nguikaranga negira karona dini na ndagika icio ithatu dio ikana no hote o dio ikana no gutuke Bwana asifiwe sana na tareke ngwire undu ungi
niĩ ndiendaga gũkorwo na thũ itikahe wĩra mũritũ wa gũcihoera. To maandĩko makiugĩte tũhoyagĩre thũ citũ. Reke andũ othe makorwo marĩ arata, na arata-rĩ umekage wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩgũtua thũ yakwa. Ngũgwĩka maũndũ mega na ũkĩnjĩkaga maũndũ moru. Tondũ rĩrĩ itarakĩenda gũkũhoera, ndĩkĩrĩ na arwaru ndĩrabatara kũhoera. Ndĩkĩrĩ na andũ ndĩrabatara kuohora. Rĩu ndambĩrĩria ningĩ kũhoera thũ, nona nĩ ũgũcokia wĩra wa Ngai na thutha. Rĩu kaba ngũtuĩte mũrata, ndigakũhoere. Ũngĩenda kwaga kũhoera, ndua mũrata. Bwana asifiwe sana. Na ningĩ waga kũhoera tondũ thũ yaku ndũrahingia uge wa Ngai. Ũyũ Ngai nĩ kĩriga, ũyũ Ngai nĩ kĩriga, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩkĩo ona angĩgũtua mũrata ũguo, we kwanja we, tondũ ndingĩenda gũgũtua thũ. Rĩu ngũhoyagĩra wĩ mũrata wakwa. Ngwaragĩrĩrio thamaki-inĩ wa Ngai wĩ mũrata wakwa. Ona gũtuĩka ndũrĩ wathigĩrĩria gũtuĩka thũ, Ngai arondeithia ndikana gũtue thũ. Ona ũngĩndua thũ, ndigagũtua thũ. Na andũ a Ngai mũheeo ngoro njarie. Mũheeo ngoro njarie. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũtũteithia mũno. Kweherera kĩguũ gĩkĩ. Kweherera mũthiro ũyũ na mũiyũro ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua ariũ a baba na arĩ a baba. Mũrĩ ahoro. Kamũcũngire rĩu gatha gaka nĩ kũrĩ gatoro keho gokaga kahonoku. Gatoro keho gokaga ta haha ũngĩcoka toro andũ ũngĩũkĩra. Andũ ũngĩũkĩra. Na ndiũ nĩkĩ toro wa rĩrĩa mũndũ arathiĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ. Na rĩrĩa ũtarathiĩ wĩra na ndũkoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Gũka kwa Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aroka. No ndũ ũrĩa ũrangenia wa Jesu gũka ndaroka kũhunjia, na nĩndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Ndaroka kũhunjia. Ona ndaroka kũringia kĩrĩa. Ndaroka kũringia ndaka ahingũre andũ maitho. Ndaroka kũhũnia andũ ngiri nyingĩ na mĩgate ya igũrũ na thamaki cia iria-inĩ. Bwana asifiwe sana. Aroke mũthamaki andĩkĩtwo rĩtwa inene kĩero-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndaroka gwĩta arutwo atĩ nĩ gũtũma matuĩke ategi a andũ. Aroke mũthamaki wa thamaki. Mwĩrirei tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. No ngena tũkinyĩte rebo-inĩ ĩno ya kũrutwo kĩrĩa kĩratũrĩa na kũrĩa tũtegeirwo, atĩ tũtegeirwo njuko-inĩ, tũgatuo addict a kwenda gũthikĩrĩria ndeto itarĩ na kĩguni. No nĩ kũninwo ũraninwo no ndũrataũkwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ. Ũrĩa ũrataũkwo nĩ aranyita ũrĩa ndĩroiga. Wĩ rebo igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ rebo igũrũ mũno ũrutani-inĩ ũyũ. Wĩ ũgĩ-inĩ wa Ngai ũrĩa guo no ũmenyo wa Ngai ũrĩa we. Na Ngai andeithie na agũteithie. Nigetha tũkinyanĩre wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Tweherere kĩguũ gĩkĩ. Tweherere mũiyũro ũyũ. Na tũrawehera tũkĩeheragia matũ maitũ kwenda kũigua maũndũ matarĩ na kĩguni.
tukieheragĩra maitho maitũ kwenda kuona maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Saitani arorete ndegũkuona kĩrabu-inĩ, akona ndegũkuona kĩrabu-inĩ. Saitani arorete akona ndegũkuona na kũu ũguo ikeno-inĩ cia thĩ, akamenya kĩgongona-inĩ gĩkĩ no egũgũtua mũhonoku, no nĩ egũgũikĩria roho wa rũmena, wa njuko, wa rũthũro, na nĩ egũkũhe matũ ma kwenda kũigua matũhũhũ ũrĩ o mũhonoku, nĩgetha wĩrwo ũhoro wa mũrũ wa ithe wanyu, mwarĩ wa ithe wanyu ũrĩa atariĩ. Icio ticio tũkĩte gũthikĩrĩria. Rekei tũthikĩrĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tondũ icio nĩcio igũtũruta wega-inĩ wa Ngai, nĩ kĩguũ gĩgũtũtwara na gĩtũnine. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũhe ũũgĩ na ũmenyo. Ngai ũyũ arotũhonokia na atũhonokie biũ, atũhonokie na gũikarĩra gĩtĩ ta gĩkĩ. Thikagĩrĩrie maũndũ ma ũiru, thikagĩrĩrie maũndũ ma rũthũro, thikagĩrĩrie maũndũ matarĩ na rũmena. Kĩguũ gĩoka no gĩkũndwara. Menya nĩ gũtegwo tegetwo ũrĩa Danieli ategirwo, na ategirwo ona ũũgĩ ta ũcio, ategirwo ona ũmenyo ta ũcio. Thĩ ĩno ndĩrĩ itherũ, ĩhũthagĩra kĩndũ o gĩothe nĩgetha ngoro yaku ĩkinyĩrĩke, ũkorwo wĩ ũthamaki-inĩ wa nduma. No Ngai arogũthara na Ngai arothara, tondũ maũndũ mangĩ twĩkoraga nĩ twĩrirwo na nĩ tũthikĩrĩirie, no nĩ maũndũ ma gũthũkia ngoro na ma gũtigithũkania na kĩgongona kĩa Ngai. Tarĩu ira ndarĩ na kĩsi ya mũtumia rĩtwo mũthuri wake nĩ ambĩrĩirie kũroga, na ũira ũcio ũgakĩonanio. Na nĩma mũthuri nĩ anyitĩtwo maita merĩ, akĩamũra nyũmba yake, agathiĩ mũgũnda na anointing oil, akoneka akĩamũra mũgũnda wake, akoneka akĩamũra nyũmba yake, akoneka akĩhoera ciana na maguta matheru, akerwo ũcio rĩu akĩrĩ ũrogi. Mũtumia akona nanga nĩguo, nanga nĩguo. Mũikarĩri gĩtĩ gĩkĩ gĩa kũheana ũhoro na gĩa gũthikĩrĩria othe nĩ agũtwarwo nĩ kĩguũ. Mũthuri arakĩnjũragia Bishop, kamaguta watũheire make, githĩ ti anointi kĩrĩa gĩgĩakwa, na tuaga gũthiĩ kũruta igongona rĩothe nginya rĩa kwamũra ngari yake, no nginya mũndũ ũcio amuone mena mũtumia wake. Yũĩ nĩkĩ ekaga agĩthiũrũkaga ngari, athiũrũkaga ngari yake rũcinĩ akamĩamũra, akamĩamũra na maguta ma Theophilus. Mũtumia akerwo nĩ mũratawe, mũtumia wa mũratawe, na mũthuri waku nĩ agarũrũkĩte. Hena indo arathiĩ agĩitaga nginya kĩainĩ kĩanyu kĩrĩa mũtakĩte, hena indo arathiĩ akĩamũraga, hena indo arathiĩ agĩitaga, na indo icio maheagwo na gũkũ ũgo-inĩ, na mũtumia agetĩkia, tondũ mũndũ nĩ ahiũhaga gwĩtĩkia mũrata. Nĩ njũĩ wanetĩkia arata, ona manakorwo na evidence ya maũndũ maingĩ, no rĩu nawe rĩ, matua maku marĩa ũtuĩte nĩ marĩkũ uma kĩguũ-inĩ gĩkĩ? Na rĩrĩa cira ũcio ndĩraciraga, mũtumia ũcio kũmũruta hau, tondũ nao nĩ andũ arĩa aritũ matangĩhũthĩrio ngoro nĩ Ngai, ndangĩcenjia. Kwanja mũthuri akahĩtia nĩ mathiĩte kwa mamawe gũgathĩnjwo, mamawe ũrĩa atuĩtwo, mamawe akamwĩra namesake, nĩwe gũkua rũa rũrũ, ngũkũrathimĩra mbũri na rũa rũrũ. Mbũri ĩno ndiuma ya igongona, yuma ya gĩtoero, na tondũ wĩ ngoro njega nĩwe ũrĩheaga andũ a irio, ndakũrathimĩra mbũri tikanage. Agĩkũnjĩrwo kũgũrũ na rũa, mũthuri agĩthiĩ kwanĩka rũa kĩaga-inĩ, na nyama agĩgĩtwara andũ makĩrĩa.
akiurio githe ndwajire kwihinde muthuri gwa rokite na rwai ni rwamenyire rwari rwaki na mama we na ndari nondo. Bwana asifiwe sana. Riu kaundu kau gatuma mucii wende guthira na wale andu aria marenda kumathikiriria marenda guthikiriria saidi ya mutumia matirenda guthikiriria muthuri. Athuri tutithikagiririo we maitia ni ithu tukomagirio noni na mungingomeria nyumba ndingimaka thina wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Mutumia giikarira giti gia kumemerekia ndeto itari na kiguni ti muthuri gu ni murogi. Na waroro kona ni taguo na ti taguo tondu hindu arero ni murogi niguo nginya kwa mama wao kurathinjo na arathinjira ciana ciake akamera tondu no ni ndigarite na ni ngurire ndina miaka 85 nie mwana kiore ya wa mwore wa maitore ya nduito no nyende kumutigira kirathimo arorage nyumba eno na Kenya kang'ari mukawa kiria goka koiga ni murogi. Mutumia ucio kumuthengia hau harari rugano mucio ucio ni wathira wa uninira ki kiguo gioka ri mwaria na muthikiriria ri no gigutigia rigi ni njiraga macira maingi kera Ngai ahe ugi ona nitiga njoi muthuri ucio ri mutumia ucio agiuka ahumite uri okite ahumite ri akiherogano kimwira thie muke nake muikare haha na magiuka akijokerera maujokerere uria wajokereire noguo nie niguo njikaga. Bwana asifiwe sana. Mama wao ri na tata wao ri matiari nondu ona we niwe ni hari tata wanyu ukwendete kwa jori otwitu ona ni hari susu wanyu ukwendete uri otwitu na ringire ona tomia no gitigiro niki kiratuma one tari omia no gitigiro ugigitigiro kirathimo ia gukorwo ringi susu wanyu ni aruga akamitu akahe andu wa susu wanyu thia ni gacuru kiwa kire kirathimo giotana akirio nginya mukurane maundu. Ngai witu ni mwihokeko. Ngai witu ni aritha ariu na arithe witu arahukai tume kiguini giki na tume muthiro-ini uyu na ndukaninwo ni ruthuro ndukaninwo ni njuku ndukaninwo ni rumena na roho wa uiru ti uiru wa wendo ni uiru wa tungata au nyite muno ni hari uiru wa wendo we ukaigua ni uraiguira mundu ucio uiru na wona akigeithio kaigua ni no ni hari na uiru wa wira wa Ngai ariu na rithe witu umai muiyuro-ini uyu tondu Ngai witu ari hamwe na inyu. We waigua mugambo uyu wa muthenya wa umuthi ikondo wa gutua matua mega na marungu utige gukorwo wi addict wa kwenda kuona kuigua guthikiriria ndukae kunino na muiyuro uyu. Ndakwira Danieli anyitukiirio githomo-ini anyitukirio hau na iremba ciake agethaitha Ngai ya ndoya tiogi andu magikara thi magicora makiugo twametha na guku ndasi makinya ndasi-ini tutikamuona uyu twamwetha magongona-ini mairua ndagoka uyu twamwetha magongona-ini ma nyimbo iria ciagiriire ndagoka
ona twamwita mugithi uyu ndangiuka. Danieli ndathia nginya mugithi kuringana na riboti ya Akafuru, Perisia na Media aria makuhiririe muthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Ndangionekana kuria tuthia kuria nyama, hawezi patikana. Magĩikara thĩ, makĩoya karamu na karatathi, makĩoya kĩndũ gĩtagwo HB pencil na A4 foolscap, makĩambĩrĩria gũcora. Na nĩ andũ ũgĩ haha, nĩ andũ ũgĩ. Tũgwĩka atĩa? Tondũ mũndũ ndahoyaga mĩhianano, na mũndũ ndekũreka tũtaware wega, muoyo tũkũmũcorera gĩkuũ. Gĩkuũ gĩakuo nakĩo kĩrarĩ gĩcore, nĩ Ngai ũgĩtharĩtie, nĩ Ngai wĩkĩrĩte X kũrĩa kũrekĩrĩtwo right. Ona nĩ gĩkuũ gĩakwa kĩrarĩ gĩcore na gĩkarĩka, nĩ Ngai ũrekĩrire na aratharia. Onawe gĩakuo taguo. Makĩoya karamu na karatathi, na karamu na karatathi nĩ niĩ njugaga nigetha andũ manyite nĩ mũcoro warĩ ho. Kwĩ mĩcoro ĩcoragwo ya kũnina wĩra wa Ngai kana kũnina mũndũ, Ngai agokaga kũhonokia. No ũndũ tu wa gũkwenda. Na mĩcoro ĩcoragwo nĩ andũ meyendete na andũ akoroku nĩ mbeca, na andũ mendete yo nene. Magĩikara thĩ, meciria ma athuri 119 weheretie mũndũ ũgwĩtwo Danieli. 119, tondũ othe marĩ 120. Makiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũĩ mũndũ ndainamagĩra mĩhianano rĩ, tũgwĩka atĩrĩrĩ, tũkwandĩka marũa twĩre mũthamaki Dario atue gĩathĩ gĩa thikũ 30, andũ othe mamũinamĩrĩre mamũhoe, no ũrĩa ũtekũmũhoya aikio irima rĩa mĩrũthi, tondũ nĩmoĩ Danieli ndangĩtĩkĩra. Ũcio nĩ ũgĩ wa igũrũ, na nĩ andũ macora, andũ 100 nĩ andũ aingĩ. Makiuga nĩma, tondũ twetha mũndũ ũyũ kũndũ kũngĩ tũtikũmũnyitũkia, tũkũmũnyitũkĩrio kĩgongona-inĩ gĩake kĩrĩa tungataga gĩa njatha-inĩ. Haleluya. Na nake Ngai okaga akahuha, ndũkanamake, tiwe wa mbere gũcorerwo, nigetha andũ matigwo itĩ-inĩ. Gĩtĩ kĩa Daudi kĩa mũndũ gwĩtwo Danieli nĩ kĩendagwo nĩ athuri acio, tondũ kwanja acokete akehokerwo gĩtĩ kĩa VIP kĩa andũ atatũ arĩa marĩkinyagĩria Dario riboti. Makaigua ta megũthira, tondũ nĩ agiragia maiye, nĩ agiragia makoni andũ, na nĩ agiragia metie andũ mbeca itarĩ na magoti, matarĩ na njĩra. Gũkĩire igoti fulani, gũkĩire igoti fulani. Na nĩ ũndũ wa magoti nĩkĩo ũrona na kanitha kũhana ũguo, nĩ umbrella ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo. Gũkĩire cai nĩ 100, gũkĩire TV nĩ 300, gũkĩire irio cia ciana, gũkĩire nĩ magoti marĩa me bũrũri-inĩ nĩmo maikũrũkĩte thĩinĩ wa kanitha. Gũkĩire harambĩ ya itĩ, gũkĩire harambĩ ya macini, gũkĩire harambĩ ya kũnyitĩra wĩra fulani. Ka Ngai wanyu toro, ũkĩrai Ngai aheane indo cia kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ acio Perisia na Media makĩandĩka marũa, magĩtwarĩra mũthamaki Dario makĩmwĩra reke tũgĩkwĩre mwathi witũ ũrotũra tene na tene, ũrogocwo, na gũtirĩ mũndũ ũgwati ta mũndũ ũrakwambararia na ũhinga. Niĩ ndiendaga ũhinga ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twandĩka marũa maya tondũ bũrũri wothe andũ nĩ marakũinamĩrĩra mũthamaki. Mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra na ũtegũkũhoya aikio irima rĩa mĩrũthi. Na ithuĩ watho witũ wa Persia na Media ndũgarũraga, ũrĩa tuiga nĩ tuiga. Nĩ tũcainĩte na tũgekĩra rũri rwa mũhũra na maũndũ mothe magathira.
agĩtwarĩrwo marũa na agĩcaina onake akĩianga kwendwo nĩ kwega. Thutha thikũ nyinyi imũndũ iria ningĩ igĩthiĩ ikĩmwĩra na mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũyũ mũrataguo ũcio nĩwe kĩgio, tũronire arahoya arorete gatirica-inĩ gake nyũmba igũrũ akomborete gacingorumu. Ũguo andũ a Ngai ona ti hĩndĩ mambĩrĩria gũthĩnĩka. Maandĩko moigaga ikara nyũmba igũrũ karumu kamwe githi andũ a Ngai ti single nĩ ga self confused. Nĩko mũndũ wa Ngai aikaraga na gatirica gake karorete Jerusalemu. Ũguo ahoyaga hau gatirica-inĩ arorete Jerusalemu ang'etheire kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Jambe ona nĩ kũhũthĩire ndĩarĩ mattress. Kau kanyũmba ndarona nĩ nyonaga ta akomagĩra rũa hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na riboti ĩgĩkinya kwĩ mũthamaki Dario na agĩtuĩrwo cira wa gũikio irima rĩa mĩrũthi. Nake Ngai akĩoya gĩcindano kĩnene kĩrĩa gĩtumaga ngũnia agĩtuma mĩrũthi toni. Mĩrũthi ona ĩmĩhũtu ndĩahotaga gwathamia kanua ĩrute mĩeũ. Danieli agĩkinyire kuo, tigai kũmaka ariũ na rĩire witũ, tigai kũinaina. Thigari cia roho mũramakio nĩkĩ? Mũramakio nĩkĩ thigari cia Jesu? Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega motugi wake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tũmenye andũ arĩa matũgendagĩra na arĩa mendaga gũtũikia irima rĩa mĩrũthi. Nĩ thengiũ tondũ we nĩ ũhonokanagia. Nĩ thengiũ we tondũ nĩ ũteithagia andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai. Twĩ harĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũkareke tũtwarwo nĩ kĩguũ gĩkĩ kana tũthererio nĩ mũiyũro ũyũ. Ndũkareke tũthikanio hamwe na rũciaro rwitũ nĩ tondũ wa kũigua na gũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na kĩguni. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na ndeti ũgitĩri waku rũcinĩ rũrũ, ũtũgitĩre na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Tũhe financial breakthrough nĩ tondũ wa wĩra waku. Lathima andũ aku no mahe financial breakthrough nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Wĩgocithie na wĩonanie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ngamũirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na ngamwĩra mũtinde wega na thayũ na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Mũririkane twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri, mũrute icunjĩ cianyu cia 10 na mwĩhokeke. Mũrute mĩhothi yanyu ya kwĩyendera na mwĩhokeke nĩ tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Icio ingĩ nĩ Ngai ũgũkwambararia na maũndũ macio mangĩ nĩ Ngai ũgũkwambararia namo. Ũguo rĩ, tũkĩririkane ũhoro wa mahoya ma mweri 6 mweri kiumia gĩkĩ tũrorete, kiumia gĩkĩ tũrĩ Friday ĩno ĩroka. Na Ngai amũrathime mũno mũkĩhoera mũthenya ũcio na mũkĩwambararia na igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkuonana hwaĩ-inĩ wa thaa 4, noguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma hwaĩ-inĩ. No ririkane twĩ ibuku-inĩ rĩa Ezekieli na nĩrĩkenetie andũ ibuku rĩu. Andũ aingĩ, by the way 95% nĩ mũkomentete ũhoro wa ibuku rĩu na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũguo rĩ, ona wera mũrata ũingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 4 handũ hanyihia hwaĩ iria twaganagĩrwo ng'ano nĩ acũcũ rĩ, atĩ mĩcingo ĩrĩ rĩ, atĩ kwarĩ hiti yetagwo rĩrĩ, na nĩkĩ gĩatũmaga hiti icio maciĩte John? Nĩ ngũrega rĩtwa John, nĩ ndarega narĩo nĩrĩo tingata ti rĩa hiti, atĩ he hiti yetagwo John. Tĩgĩthiĩ gĩkora handũ bara yatũkanĩte, kĩigua gũkũ kwĩna mũcingo, gũkũ kwĩna mũcingo, ĩgĩtaganĩria atĩ nĩkĩo yaramira magũrũ ma mbere. Ngai arotũteithia. Bye bye, God bless you.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV, murata wa Ngai.